Goko ne kwa Kikuyu podcast. Raila Odinga is gone. Rigathi Gachagua is born. Umuthi niguo mwisho wa Raila Odinga muhuro wa riũa tondu niguo aracokio tĩri-inĩ. Ibada ya mathiko nĩ yathira na nĩ gũthikwo athiĩ gũthikwo. Nĩkĩ ndauga Raila is gone, Rigathi Gachagua is born? Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe. Raila Odinga nĩ akoretwo agĩplay opposition for a very long time na akoretwo akĩribao ta opposition leader. Era yake nĩ yathira, and upon era yake gũthira, Rigathi wa Gachagua nĩ arĩroragwo tondu nĩ egũkorwo opposition leader. Let me tell you guys, Rigathi wa Gachagua opposition yake kana opposition leader tondu nĩ main thĩinĩ wa unit opposition egũkorwo ĩnoma na ĩkari gũkĩra ya Raila Odinga. Rigathi Gachagua, it's not a joke. Now, ndĩra tũrorere ladies and gentlemen, na episode ĩno ĩna maũndũ maingĩ. Kuma hingwa Rigathi wa Gachagua impeachwo. Ĩkũ impeach kwa Rigathi wa Gachagua ĩnuĩ nĩ kũmũhatũrĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa maũndũ maya ma Raila mekĩkĩte. Nĩ ngũka hau. Nĩ kwenda tũrore thĩinĩ wa mathiko ma Raila Odinga. Ruto auga atĩa? Tĩ make sure gũtirĩ mũndũ ararehe thĩna thĩinĩ wa ODM. Akauga ODM no ĩrũgamie mũndũ na aka make sure thĩinĩ wa next government. In short, arageria kuga atĩrĩrĩ, ODM nĩ yaingĩra mwena wake na niye control ODM kũringana na ũrĩa niĩ ndĩraelewa. Now, before tũkĩte maũndũ marĩa mothe menderea na mbere, ladies and gentlemen, reke twambe tũrore impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Tondu hau niho Rigathi wa Gachagua aciarĩirwo ta opposition leader. Na mwaka ũmwe ũgĩũka gũthira kuma hingo ĩrĩa Rigathi impeachwo nĩguo Raila ahurũka nake Rigathi wa Gachagua a take over. Rigathi wa Gachagua akĩimpeachwo, andũ nĩ meyũria ciũria nyingĩ, nĩkĩ Rigathi wa Gachagua impeachwo? Ona Rigathi wa Gachagua mwenyewe nĩ eyũragia ciũria nyingĩ. He ũndũ ngoretwo ngĩyũria, ladies and gentlemen, yangĩkorwo baba ahurũka, Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa thirikari ĩno, kũngĩrerwo atĩa? Kũngĩraugwo atĩa? Impeachment ya Rigathi wa Gachagua yarĩ na gĩtũmi na Ngai arĩ na gĩtũmi. Rigathi wa Gachagua nĩ ahatũrĩtwo thĩinĩ wa mũtego mũnene mũno, na thĩinĩ wa mũtego ũcio ndiũĩ kana angĩahota kwĩruta. Nĩ mũiguĩte speculations iria cikoretwo ciĩkuo nyingĩ, baba agatia speculations icio nĩ cikoretwo ciĩkuo. Imagine now Rege G arĩ thĩinĩ wa regime ĩno kana angĩrĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩngĩrario? Hingo Rigathi wa Gachagua impeachwo, God had a reason. Tondu thaa ici kũngĩhiũhĩte mũno, nĩ kũhũthĩire, angĩkuithĩtio mũrigo ũmwe mũũru mũno, mũrigo ũngĩ mũritũ mũno. Ngeciria na kũringana ũrĩa kũrario gũkũ nenda-inĩ, ndikwenda gũtenderia more than hau. Now, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwa mark maũndũ maigana ũna. Nĩ kwa mark ũhoro wa conmanship thĩinĩ wa politics. Raila nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya na tũmũkenagĩra tondũ wa maũndũ maingĩ arĩa aneka, nĩ ũndũ wa multi-party. Nĩ arũĩrĩire ũhoro wa democracy ĩno, ũhoro wa ung'atuzi kana devolution. Nĩ arũĩrĩire maũndũ maingĩ mũno mũno. But besides kũrũĩra maũndũ macio, Raila nĩ akoretwo conman thĩinĩ wa politics. Gĩkuũ kĩa Raila ndiũĩ kana gĩkũmark end of conmanship thĩinĩ wa politics, kana hihi kwĩna mũndũ ũngĩ egũkwĩyumĩria egũplay take kana egũthaka mũthako ũrĩa Raila akoretwo agĩthaka. But it marks the end. Thĩinĩ wa mathiko ma Raila Amolo Odinga nĩ kwario
na gukiaragio kwina miena iri yaria ona miena tiiri ni miena itatu. Nindamwirethera na ndamwira uria Kinara auga. Kinara auga ODM ka make sure ethini wa thirikari iria ingi igoka mwaka wa 27 akauga ni kurutithania wira hamwe nao na akauga ona ODM no form next government. In short, ODM has been swallowed fully. Ni Kinara. In short, ni ari dictator maundu maria marithiaga na mbere thĩinĩ wa ODM. Hena andu ari huthagira kuria ku dictate uria ODM ikuhura siasa. Remember, andu kuria Nyanza hena kaundu ndrona takangikika mwaka wa 27. No mahurire no maikiria regime ino kura ati ni undu wa kwe Raila a state funeral kana mathiko ma state. Andu enta makenagio to ruto nini. Just because of that, no one makimuhe kura because they loved Baba. Andu ndirona makiingira mutego-ini na andu ndirona makiingira thĩinĩ wa mitego iria ndona mumuthi ikihandu. Kwina mwena wa Junet Mohammed, kwina mwena wa andu a Opiyo Wandayi acio moiga atiriri Raila agioka kuuruka amatigire thĩinĩ wa broad based government. Makauga atiriri mekwendia guikara thĩinĩ wa broad based government riwe liwaro. Hena mwena wa Sifuna, and Sifuna was very categorical thĩinĩ wa speech yake no murore. Akauga atiriri Baba henore augite agioka guthira ati ODM ikwirũgamia ODM na agweta atiriri Baba no ugite ODM no ikagia thĩinĩ wa githurano kana magakorwo na mundu candidate thĩinĩ wa githurano kiria giukite kiria giguka. Speech ya Sifuna yuma tu uhoro wa one term, nothing less, nothing more. So Sifuna mwena uyuki na kile mundu macio akoragia, he was just talking about one term. Simple. Imaneno ni one term. No kwena andu marenda still maintain ite ciao ni do broad based government nekio uraigwa magicibu thirikari ino Baba matigete thĩinĩ wa united broad based government mekwenda gwika orokuo na matikwenda kuigwa ate kana atia. But guys, kuku mamathiko-ini drama cikambia kiumia giki kingi giukite kuma mweri wa 11 guthie na mbere. Reke tu twambe tumahe wiki imwe tu. Hego makauga riu ni gucagurana. Macagurani ugakorwo munene wa kiama kia ODM. Hau niho thina ukaingirira. Remember, nindambie kuona hena third force. Na Kinara riu ena mwena wake nitarenda guka kuingia na kudictate. Kuga no ODM kurekurora. No ririkane kwina ODM na kwina emekwirogamia uri mekwirogamia. Drama ni cikumira. Maundu maingi muno ni mekwiyumira kana mekwiyumiria. No reke twetere, but all in all, Raila Amolo Odinga arahuruka wega. Ena advantage ciake, disadvantage ciake. Advantage nicio nyingi toni aroreire maundu maria mothe ndamwira, democracy, freedom twenayo. Raila ya partner muno 2010 constitution, maundu macio mothe. No mwena uyu ungi ni conmanship ya politics. Iyo ni athira. Remember ikuo kia Raila agithie Gaburi. Raila akihera politics ni ekwehera na andu aingi muno. Raila ni eguthi na andu aingi muno. Raila ni egukona casualties aingi muno. Remember kuri mumenyete kuigwa ati Raila ni ahandite andu ake ta guku Nairobi, maeneo ma Tamathare kuri kungi ni mukuona change nyingi muno.
Adosho Raila aiga kuguo. You see a lot of changes. Nikuona kuoria gwake ku mwena wa Nyanza. Andu ingi makoretwo me thiini wa itishu. Ni Raila kuga uyu no uyu no uyu. In fact ticket cia ODM nita kuo cia goragwo. Tiguthi musi nomination. Acha goto kugamia uyu ta kuguru. So maundu macio mothe ni mathira. Andu yothe makoretwo me thutha wa Raila. Aingĩ ao, majority ao ni guthii mathiete. It's a new dawn thiini wa Nyanza region. Tondu ni guka leaders angi ero, ni guka andu angi ero, no tire matuire mekuo, no tire matuire mekuo miaka na miaka ni undu wa Raila. Nyanza region ni mukwambia kuona changes nyingi muno. Barorino rido riris ketwete tuone. Rekisho borane. Goko ni kwa Kikuyu podcast. Mwani manyu mnariko inywe murona atia. Thank you. Thank you guys. God bless you.